Thikũ ĩmwe tu thutha wa gĩthurano kĩnini kĩa Olkalou gũtirihwo na kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩũkia ũhotani, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ KIPCHUMBA Murkomen nĩ okiriire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP RIGATHI Gachagua kumana na mĩario yake ya atĩ atumia 68 nĩ manyitirwo kĩa hinya nĩ maabithaa borithi hĩndĩ ya ngahĩha iria ciatuthũkire. Akiaria thukuru-inĩ wa Tenwe kaunti-inĩ ya Bomet, Murkomen oritie Gachagua andĩkithie ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi angĩkorwo arĩ na ũma wa kũigana atĩ ciĩko ici nĩ ciahanĩkire. We should never use such elections to propagate hatred, division, tribalism, and to attack Kenyans against each other. It's not about Mount Kenya versus the rest of Kenya. It's not about this tribe against the other tribe. It was about triumph of democracy to ensure that an election was done and that the winner won. The person that the people believe that is going to serve them well is the one who was elected. That is what we should be celebrating as Kenya. But to turn it around and brand it to be about this tribe against this tribe is not going to work for our nation. Murkomen augĩte Gachagua arahũthĩra ũhotani wa kĩama gĩake mwena wa Olkalou kũnjia ũteti wa ũkabira na kũgayũkania mũingĩ, akiuga ũyũ nĩ ũteti mũhĩtũke nĩ mahinda. Nĩ augĩte gĩthurano kĩa Olkalou gĩtirarĩ macindano gatagatĩ ga gĩtaro kĩa Mount Kenya na ndũrĩrĩ ingĩ, akiuga nĩ mahĩtia Gachagua gũkorwo akĩhũthĩra ũhotani ũyũ kũgayũkania mũingĩ. Be it as it may, elections can come and go, but I want to caution leaders to become responsible. I heard Mr. Rigathi Gachagua saying he is in record of 68 women who were raped, and he says that they were raped by police officers. No gereire kuga nĩ mahĩtia mũtongoria wothe kũhũthĩra mweke ta ũyũ kũnyũrũria atumia nĩguo kwĩguna kĩũteti, akiuga gĩkĩ tikĩo gĩthurano kĩa mbere gũtabanio na gĩgũkoretwo na ingĩ na no igũkorwo kuo. Rĩu akiuga thirikari ndĩgũkira na kwĩrorera Gachagua gĩthiĩ na mbere na kũgayania bũrũri. I want to dare Mr. Gachagua, if you are truly a father who has children, if you are a husband of a woman, you cannot play politics with 68 lives of women who are raped. If it is true that 68 women were raped, please take those names to the nearest police station. Let that be reported. We would like those people to be arrested. We are not going to condone any person being violated, let alone our women being violated, or gender-based violence of raping of women. Harĩ Nyakabeme TV, leto yako ni Bataro wa Mwagi.